Nina furaha. Mũtirĩ mwona kĩndũ kĩũru ta andũ ndundu ĩtarĩ kĩndũ kĩndũ kĩmwe. No andũ me kĩndũ kĩmwe hatirĩ nganja nĩ tũkahota kuoneka twĩ kĩndũ kĩna bata. Ithuĩ direction ĩrĩa tũkonio nĩ president witũ kahinda kau gakinya ĩtio tũgakĩrũmĩrĩra nĩgetha tuonie kura citũ tũtware kĩnya-inĩ gĩkĩ kĩmwe na tũkorwo hĩndĩ ĩyo tũkĩonete ona ithuĩ nĩkĩĩ tũrona thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa tũreka atĩa tũraingĩra. Na nĩkĩo tũrahoya nginya ambunge mũno mũno a gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Ona rĩmwe mũndũ mũndũ mũgeni angĩũka Kenya athiũrũrũke Western, athiĩ Rift Valley, athiĩ Coast, acoke oke Central, orio nĩkũ kwĩna gĩthurano, angiuga kũringana na ũthuthuria ũrĩa ndeka, gĩthurano kĩrĩ kũndũ gwĩtagwo kĩrĩma igũrũ, tondũ kũu nokuo andũ marahũra kĩ siasa. Nĩ ũraigua siasa irĩ na gũkũ Nyanza? Nĩ mũrĩgĩte kũigua makĩhũra siasa? Coast nĩ mũraigua ta mena siasa? No gũkũ gwitũ gwakia kuma kĩroko nĩ siasa. Arĩa angĩ nginya ona nĩ maragĩra nginya mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo.